Mwathani agocwo. Ĩya nĩ ihinda rĩngĩ Mwathani atũhe nĩgetha tũke tũkorwo twĩ mbere yake na nĩgetha tũcoke gũtuĩka a kũmũkumia ona kũmũgoca ona gũcoka kũigua kiugo kĩngĩ. Mũini wa rwĩmbo ainire akiuga atĩ mũthenya wa kiumia nĩ mwega, ngengere ĩgĩtana njũkĩre thiĩ na andũ akwa othe. Na rĩngĩ na rĩngĩ nĩguo ndaneyũria, andũ acio makenagĩra mũthenya wa kiumia rĩ, mathire kũ? Arĩa makenagĩra ngengere ĩtane nĩguo mathiĩ kanitha, mathire kũ? Kana hĩndĩ ĩrĩa, tondũ rĩu gwatuĩkire ona rĩngĩ mũthenya ũcio wa kiumia nĩguo mĩhang'o ĩingĩhire. Ona handũ ha kũigua ngengere ĩgĩtana rĩ, mũndũ akoragwo na ndũrĩ kũndũ ũngĩigua ngengere ĩyo ĩgĩtana. Mwathani arotũteithia. Koguo ithuĩ tũkĩrĩte tũgakinya haha, tũkoiga nĩ mũthenya wa kiumia nĩ mwega ũyũ. Rĩu nĩ tũkwenda kwĩra Ngai witũ nĩ wega nĩ gũtũmenyithia ũguo ona gũtwĩtĩkĩria kũmenya ũguo. Rekei twambĩrĩrie twambĩrĩrie kũina kũina na rwĩmbo rwa kĩroho namba 31 tũcoke nyina imũ atũhe icio ingĩ tũkũina. Rekei twambe tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia nĩ ũndũ wĩ mwega na wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Na rĩu mahinda maya ma mĩaraho ya ũmũthĩ Mwathani, tũgĩũka mbere yaku Ngai na nĩgetha tũigue ũgĩtwarĩria, tũgĩũka mbere yaku na nĩgetha tũkũigue Mwathani, nĩ twakũhoya meciria maitũ na ngoro citũ Mwathani ikorwo inyitithanĩtio nawe Mwathani, na nĩgetha ũndũ wothe tũngĩka haha, igongona tũngĩruta thĩinĩ wa nyũmba ĩno rĩa gũkũgoca, ona kiugo tũngĩigua Baba reke ciothe ituĩke cia gũtũma rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩamũrwo. Nĩ thengio nĩ mũndũ wothe ũkũingĩra gĩikaro gĩkĩ Baba, twauga haha nĩ hatheru na nĩho ũgũcemania na ithuĩ. Ĩtũteithie Ngai na ũtũrathime, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũkũina rwĩmbo 31 tũkĩambĩrĩria. Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu. Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu ithe witũ, nĩ ũndũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria. Mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie, ũtugi wa thakame na nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire. Mehia na waganu na mahĩtia thambia ũnjĩtĩkie ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa Nĩ tũgwetha nyĩmbo ingĩ tũkũina, no mbere ya kũina nyĩmbo icio reke twambe twĩre cũcũ wa Ngatia oke atũnyite ũgeni nĩgetha tũrũmĩrĩre protocol ũrĩa ihana cia kanitha. Nĩwe mũtongoria wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, koguo oke atũnyite ũgeni nĩgetha tũthiĩ na mbere. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani arogocwo. Nĩndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ndĩmwĩre Jesũ nĩ Mwathani, ndaikarĩtie ngoro yakwa ĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Na kwĩ rĩmwe ndĩreragwo nĩ ciugo cia Ngai atĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ, kanyue nĩ mũĩ nyina wa Musa etagwo ũũ. Tũĩ o mũtumia wake Zipporah, ũrĩa arutire kwa Jethro, ndiũĩ nyina. No Ngai okeire he nyina. Ngai okeire he nyina nĩgetha one mwana nĩ mũthaka, na hĩndĩ ĩyo ciana nĩ iroragwo, na one na amũhe meciria ũrĩa gwĩka mwana ũcio wake, na amwakĩre kanyamũ ga gũthiĩ kũikio maĩ-inĩ rũĩ, tondũ kũu andũ matirĩtindaina magĩthiĩ kuo rũĩ, no kũu kũngĩ nĩ maroneka atĩ nĩ maramenya kwa ng'ania nĩ kũheanĩtwo mwana, magathiĩ makĩroraga. Na Ngai akĩrutia mũtambo ũcio hanene mũno, ĩĩ atĩ no arutie mũtambo hanene oro gwitũ mũciĩ. Rĩrĩa twanyitaga tũkerwo ciana nĩ irahĩtũkire, mwana wa ng'ania nĩ arahĩtũkire, tũkendia matumbĩ angĩ ngũkũ nĩgetha athiĩ macomo ya juu ng'ambo. Agacoka agatũrehe gũkũ nĩgetha andũ maciarĩre ciana gũkũ, na nĩgetha arĩa angĩ moke marĩa nyinyi marererwo gũkũ, nĩgetha matige gũtindaga magĩtũma tũmbeca tũtaraigana o mũndũ ũmwe tu, moke aingĩ nĩgetha mathome masomo ya juu. Ndĩrona Ngai nĩ wa mũbango. Arutire ũguo nĩgetha atĩ andũ makarutwo Misiri nĩ kana kau, na karerwo kwa mũthamaki nĩ mũtũĩ rũgano rũu, na gacoke gekĩrwo rũrĩmĩ rũtarĩ rwa andũ arĩa angĩ, atĩ no mũrũ wa nyina tu ũngĩrũigua na andũ ao, nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Haruni, nĩgetha athiĩ arĩrie mũthuri ũcio. Na nĩ mũĩ ũhoro wa ũthamaki, ona no ũgerie ona ndiraigua ũrĩa ũroiga, ona ndikwenda kwario nĩ andũ erĩ, na mũthamaki agathikĩrĩria ũrĩa ũyũ aramũtaũrĩra, na ũhoro ũcio ũgĩkinyanĩra na gũgĩthiĩ ũguo gwathire, tondũ Ngai nĩ wa mũbango. Nĩciaria mũbango ũyũ wa Ngai nĩgetha tũke gũkũ rĩ, warĩ ũrĩkũ? Ithuĩ twainũka gwitũ tondũ andũ arĩa mageretie gwĩka maũndũ mũciĩ, ona warĩ na ikũmbĩ rĩa nyeki agekĩra ibati, ona na gatũ akagĩa, tũgatiga kĩũndũ gũkũ. Tũgũkorwo andũ othe matigĩte nyũmba ikahana ciĩgĩgĩ makanitha nĩ ũndũ wa tũke tũcokie nyũmba ũhoro wa Ngai andũ gũkũ nyũmba icio. Mwathani atũteithie. Amen. Ona tũigana ũguo tũigana nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũka kũgocaga Ngai. Ĩĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ augire atĩ niĩ nĩ niĩ wa kũgocwo, nake Ngai akiuga ũrĩa nyendete mũno, nake Jesũ akiuga nĩ hetwo wathani igũrũ na gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio inyuĩ ndera arutwo, thiĩ mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ matuĩke arutwo akwa, na mũkĩmabatithagia, na mũkĩmarutaga kũgwata maũndũ marĩa ndĩmwathĩte inyuĩ, na ndĩ hamwe na inyuĩ nginya mahinda maingĩrĩro. Ngai agocwo. Amen. Ũkai tũigue kiugo kĩa Ngai arĩa tũrĩ haha, na tũmenye nĩ tũgũgĩtwarithia, na arĩa me mũciĩ na mamenye nĩ mũkũgĩtwarithia, mũndũ ndakaigue akĩrĩ harĩa arĩ. Karibuni nyumba. Asante. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Nũĩ ciũria cia andũ arĩa marĩ a maithe na baba nĩ tondũ tũheagwo ndeto iria nĩ ũhoro wa kũgegania, tondũ rĩngĩ nĩ tũrakaraga andũ nĩ mariganagĩrwo nĩ ithuĩ makĩaria rĩ, no ta wĩcirie nyina wa Musa tondũ gũtirĩ mũndũ mũririkanaga kana akamenya ũrĩa etagwo, no kuma ũmũthĩ ũmenye nyina wa Musa etagwo Jokobedi, mũririkanage ũguo, etagwo Jokobedi, nake ithe baba wao etagwo Amuramu. Acio nĩo marĩ aciari a Mutha na Amuramu nĩo marĩ aciari a Mutha. No nĩ ndeto tũtaririkanaga tondũ ciandĩkirwo na nĩgetha ona ithuĩ twĩyũragie, na no kiugo kĩa Ngai kĩrutanaga mũno. Hĩndĩ ĩrĩa cũcũ ekwaragia akoiga atĩ ona tũtiũĩ nyina wa Mutha rĩu, no Mutha aciarĩtwo hena gĩtũmi. Na Ngai akũndirikanagia atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ no tũigue ruo twage kũmenya Ngai kĩrĩa gĩtũmaga atũhũthie atũhũthagĩra hena gĩtũmi. No ithuĩ tũngĩhũthĩrwo nĩ Ngai twendaga kũmenyeka nĩ ithuĩ twekire, nĩ ithuĩ twarĩ ho, nĩ ithuĩ ũndũ ũcio. No Ngai angĩkorwo nĩ akũhũthĩrĩte gwĩka ũndũ, to mũhaka andũ makũmenye na to mũhaka andũ makũririkane. We warĩ o werũ ũrĩa wagerirwo nĩ kĩama kĩrĩa Ngai endaga gwĩka. Amen. Koguo tũtikae kũragwo nĩ hinya kana gwĩtwaraga mbere gũkĩra ũrĩa Ngai enda rĩtwa rĩaku rĩmenyeke, nĩ ekũrĩrehe harĩa. No akorwo Ngai ndekwenda rĩmenyeke, we tigana narĩo, ĩka ũrĩa Ngai akwĩrĩte wĩke. Mwathani arogocwo. Nyinai mũtũhe rwĩmbo. Namba 4, nyĩmbo cia kũinĩra Ngai, nĩruo rwĩmbo rũrĩa tũkũina. Nĩtwendaga harĩa hahoyagĩrwo Ngai, tondũ tũkĩhoya nĩtũĩ harĩ ho, tũnganĩte rĩu nyũmba-inĩ yake, atũiyũrie ngoro na wega na thayũ, ũbatithio-inĩ nĩho tumbũraga twĩ thigari ciake ona ciana ciake. Nĩtwendaga gũthiĩ metha-inĩ ya Ngai, atũhũnie ngoro na mũgate wake. We Mwathani Jesũ, ũtũteithie ithuĩ tũkwendage oma, tũgathiĩ igũrũ. Nĩtwendaga mũno ũhoro wa muoyo, na rĩu nĩtuonete ũhonokio wa Ngai. Nĩtwendaga gũka gũkũgatha mũno nyũmba-inĩ ĩno ya kũhoyagĩrwo. Amen. Tũkũina rũngĩ rũmwe, ĩĩ. Tũine namba 2. Nyũmba njega thĩinĩ wa andũ, na ndĩarĩ njega mbere, nĩyo Roho Mũtheru aikaraga. Akũithagie kũhoya, ũkainũkie tũmũgathe. Ngai witũ nyũmba-inĩ yake, ngoro yakwa ĩkenaga mũno. Nĩ ũkano wa andũ a Ngai, Kĩũngano handũ haka. Amen. Ĩ rwĩmbo rũu atĩ nĩ gũkenera nĩ ũndũ wa kũmenya mwathani ũcio nĩ ũramenya gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya atĩ nĩ ũrathiĩ kuona mũrata waku ũrĩa wendete mũno. Koguo nĩkĩo rĩrĩa tũraigua atĩ ngengere ĩgĩtana tũthiĩ na nja wa nyũmba citũ tũthiĩ tũkagoce Ngai. No ũkorirwo nĩ ũĩ Ngai, no rĩu rĩ andũ morĩire maũndũ-inĩ na maũndũ-inĩ. Na rwĩmbo rũrĩ haha ngũina ti ta nĩ ndĩraririkana ruothe, no ngũina ciugo nyina nĩgetha kanua karĩa kangĩ mũgũcoka mũigue nĩ ka Pastor Kĩguru agĩtũhe kiugo kĩa mwathani. Wũi wũi Ngai mũigua tha, kaĩ tha ciagaga mũthenya ũmwe, thĩno nĩ wombire o hamwe na igũrũ, nĩguo kiugo gĩaku gĩtũre kuo. Waganu wa thĩno nĩ mũkinyu, harĩa wakinyĩte wa Sodomu, Ngai akĩrakara gĩtũma thigari ithiĩ inyarire ũru wakuo. Ona niĩ rĩu nĩ ngũthaithana, tondũ kahinda nĩ gakinyĩte gakũrakarĩra waganu wa thĩno, mwĩũgi nĩehũge ota Loti. Ũhoro wa Loti nĩ mwaiguire, Loti atigire ũtonga mũingĩ, ona arĩa moigaga mena ũtonga wa thĩ, gũtirĩ wanatonga ta Loti. Mwathani nĩ tũĩ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo, na rĩu Ngai witũ nĩ tondũ waganu wa thĩ ĩno nĩ ũkinyĩte harĩa wakinyĩte wa Sodomu. Na rĩu mwathani nĩ tũrakũhoya atĩ ihinda rĩrĩ rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai ũtũteithie gwĩthagathaga ona kũhoya nĩ ũndũ wa andũ aitũ mwathani, nĩ tondũ maũndũ na iũndũ iria itũmaga twage gũgũkuhĩrĩria ciothe nĩ irakinya mũthia, na gũtirĩ Ngai witũ kĩrĩoneka ũthamaki-inĩ waku. Na ta ũrĩa Loti etharire agĩtiga Sodomu na indo iria ciothe arĩ nacio agĩtiga kuo, na igĩtuĩka cia kwanangwo, nĩ tũĩ indo ciothe cia thĩ ĩno nĩ irĩanangwo. Mwathani gĩtũteithie Ngai wakwa kũmenya harĩa tũkinyĩte ihinda rĩrĩ. Mũthamaki ndungata yaku akĩrũgama gũtũhe kiugo, nĩ twamũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakũhoya Ngai witũ warie kũgerera kanua-inĩ gake mwathani, na nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda gũtwĩra mwathani. Reke ũrũgame nake Ngai wa Isiraeli, nacio ndaimono iria iceraceraga ikĩgeragia gũthũkia kĩrĩa mũndũ waku arenda kuga, nĩcio ndaruma na ndakararania nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndoiga atĩ nĩ tũkũigua o kiugo kĩrĩa ũharĩrĩirie, nĩ tũgũkũigua we kĩu ũharĩrĩirie mwathani. Twacokia ngatho na twakũrathima, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩndamũgeithia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrĩega? Amen. Ĩra ndĩ mwega, no ti niĩ mwega, nĩ Jesu ũrĩa wahonokirie. Bwana asifiwe. Amen. Ĩ mwathani nĩ mwega na njigĩte wega. Ah, rĩu nĩ ndĩratwara mũtoka. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ andũ njĩraga andũ mũndũ okĩra rũcinĩ akagĩa na gĩtũmi gĩa kũgoca Ngai. Ah, ibuku rĩa thimo riugaga atĩrĩrĩ, atĩ ngui ĩ muoyo nĩ njega gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Amen. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ harĩ ona he ngui ĩyo rĩ, nĩ harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, no mũrũthi ũngĩkua hatina kĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Rĩu we wĩ muoyo ũkĩra Ngai nĩ the na nĩ ngoretwo hĩndĩ ĩrĩa itakoretwo ngĩũka gũkũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ndĩrakoretwo cemanĩtie namo kana ndwari ĩrĩa ndarĩ nayo, nĩ ndĩreroragira no ndĩreroragĩra, no ti mwaka ũcio, mweri ũcio ũthirĩte ndiĩroreire TV, nĩ ndathire ngĩmĩeheria. Nĩ ndĩhe ndaroraga ũhoro wa mbara ĩno ĩtuĩkaga yarĩ kuo kana nĩ yathiĩte yakorire andũ a Isiraeli, na kĩndakaria ngĩtinia TV ndona ũrĩa andũ marageria kũmĩhũthĩra nĩgetha marehe maũndũ matarĩ ma ma. Na hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩthikĩrĩria TV na ngĩthikĩrĩria andũ arĩa mararia, he ũndũ ũmwe ngoretwo ngĩra Ngai, ciana icio nyinyi ngona ciroragwo atĩ nĩ cia Palestina kana nĩ cia Isiraeli, he ũndũ ciĩkĩte? Aciari ao he mbũri ya mũndũ maiyĩte? Mũndũ ũtũrĩte athũkũmaga ũtukũ ũguo andũ mathũkũmaga gũkũ nginya mũndũ aimage magũrũ, ũgaka nyũmba ĩgoka ĩkahũrwo na bomu ĩgathira rĩ, he ũndũ mekĩte? Yaku nĩ ĩhũrĩtwo we? Nĩkĩ ũhete Ngai? Ciana ciaku nĩ cioimagara na igacoka na gũtirĩ mũndũ ũroka e mũtihie, nĩkĩ ũhete Ngai? Ũkarora television ĩyo ũkona andũ acio ti tondũ nĩ marerwo atĩ atĩ andũ acio mahũrire Isiraeli maimĩte gĩcagi kĩu onao nĩ mekũragwo. Ngaririkana cũcũ anjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ nyoka ona ĩngĩrũma mũndũ rĩ, na ĩingĩre nyũmba rĩ, mũndũ ndacinaga nyũmba. Katiguo? Nĩguo. Andũ acio mathiĩ atĩ moraga andũ a Isiraeli maingĩra maingĩra kũu Palestine, nyũmba ĩyo yothe nĩ gũcinwo ĩracini tondũ nyoka nĩ ĩgera kũndũ kũrĩkũ? Ũkona ona andũ arĩa mathanaga na arĩa matongoragia mbara, ũkona onao matirahũthĩra ũgĩ wa Ngai na matirĩ na tha na matirĩ na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Na nĩguo ndĩyũragia atĩrĩrĩ, maũndũ maya tũrona rĩ, ĩ marĩa mangĩ tũtakĩonaga rĩ makiuana atĩa? No kone gĩtũmi gĩa kũgoca Ngai nĩ tondũ we ũrĩ muoyo, nĩ tondũ arĩa othe arwaru, arĩa othe magurarĩtie, ona arĩa ta rĩu kũrĩa gwitũ mathiĩ magatwarwo nĩ kĩguũ, we gũtirĩ kĩndũ ũhete Ngai, no Ngai tu gũkũiguĩra tha, agagũtuga na wega wake, agakuonia irathimo ciake nĩ tondũ wa rĩtwa rĩake, nĩgetha we wona gwĩka ũguo ndũgakire, ũkera andũ nĩkĩ? Nĩ Bwana. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ nĩ ngwenda tũthome ciugo nyingĩ, tũgũthoma tũmĩhari twĩrĩ, na tũgũthoma ibuku rĩa maũndũ ma tene. Ndirĩ wa tene ĩ, no nĩ tũgũthoma maũndũ ma matukũ ma tene. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 25 kamwari ka mbere na ga kerĩ. Na tũgũcoka tũthiĩ tũkĩaragia tũũndũ tũrĩa tũgũkorwo twĩ natuo na ndikũmũikaria. Maũndũ ma matukũ ma maũndũ ma tene igĩrĩ hau mũrango wa 25. Maũndũ ma matukũ ma mbere wa kerĩ mũrango wa 25 kamwari ka mbere na ga kerĩ. Second Chronicles 25. Na rĩrĩ, Amazia aarĩ wa mĩaka 25 rĩrĩa aambĩrĩirie gũthamaka, agĩthamaka mĩaka 29 Jerusalemu. Nake nyina eetagwo Jehoadani wa kũu Jerusalemu. Nake agĩĩka maũndũ marĩa monagwo magĩrĩire nĩ Jehova, no ndaamekire agwatĩirie na ngoro yake yothe. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ mũthamaki wa gwetwo Isiraeli. Arĩ wa mĩaka 20 igana? Kĩu nĩ kĩmwana, ũcio nĩ mwanake. Wĩna ũrugarĩ? Ũcio nĩ weka atĩa? Wanjie gwathana. Ĩyo mĩaka 25. Na coka twerwo hau he ũndũ nyina wa Gatingire. Nĩ 25, Second Chronicles 25, 1 and 2. Ĩĩ atĩ nake nyina, haha rĩtwa rĩa nyina nĩ rĩarehwo, nyina etagwo Jehoadani wa kũu Jerusalemu. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ angĩgwetwo nĩ arutire wĩra mwega kana arutire wĩra mũru nyina agwetwo? Tondũ nyina wa mũndũ nĩwe ũrutaga ciana ũrĩa gũikaragwo. Mwathani arogocwo. Nyina wa mũndũ nĩ arutaga wĩra mũnene gũ shape mũndũ kana gũtua mũndũ atuĩke mũndũ. Na mwanake ũyũ wetagwo Amazia nĩ coke gĩtuĩka mũthamaki wa Isiraeli. Nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ hau kamwari ga kerĩ, agĩgĩka maũndũ marĩa monagwo, atĩ maũndũ marĩa mekaga atĩa? Monagwo magĩrĩire nĩ Jehova. Na hau nĩho ndĩrenda twĩcirie, gwĩ hĩndĩ ĩrĩa ũreka maũndũ rĩ, gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire kana marĩa monagwo ta magĩrĩire. Nĩũĩ andũ nĩmokaga mekĩrĩte tũkuo twega no matithambĩte? Nĩguo? Ũkona mũndũ atherete na andũ makiuga hĩ ing'ania nĩ mũtheru. No ti mũtheru? Nĩ mũtheru akĩoneka no ti mũtheru. Rĩu mwanake twerwo atĩ agĩgĩka maũndũ monagwo me mega. Na Bibilia ya Gĩthũngũ yugaga atĩrĩrĩ, no ndekaga maũndũ macio na ngoro theru. Andũ manatuĩka a mother union kana guild na magathiĩ mĩcemanio na magateithania, no matireka na ngoro kĩ theru. Mareka maũndũ maroneka me mega mbere ya Ngai, no matireka na kĩ na ngoro theru. Andũ manahingũra makanitha ta gũkũ bũrũri ũyũ, tondũ ona makanitha maya mahingũrwo kũ no mathire Kenya. Kenya gũtirarĩ makanitha marĩa mũndũ ahũragwo mbica mena mũtumia wake mathekete, merage andũ rehei mbeca. Andũ kuona nĩ marahunjia kiugo kĩa Ngai, makoneka ta maruta mawĩra marĩa magĩrĩire maitho-inĩ ma Ngai, no ngoro ciao ti theru. Mwathani arogocwo. Andũ makoneka makĩgoca Ngai makĩrũgarũga ũguo na tarama angĩ na angĩ arĩa angĩ na tũng'aring'aring'a, makoneka nĩ Ngai maratungatĩra, no ngoro ciao ti nĩ kwĩyonania mareyonania nĩgetha hihi mahote kwĩyendia kana kuona mbeca kana gũthũkũma mbeca kana metongie hĩndĩ ĩrĩa me mbere ya andũ. He ũrĩa me, he ũrĩa, he ũrĩa, he ũrĩa marongoreirie gwĩka. No, no Ngai kana ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai ti ũndũ ũmwe wa macio. Ũkona mũndũ nĩ ima kũndũ kũna nĩ oka atherete mũno na hunjie kana oneka ta ateithia andũ, akoneka nĩ areka wega, no ngoro yake ti theru. Nĩ ndamũheire karũgano kamwe tene mũno ngĩmwĩra he hĩndĩ ĩrĩa twathiaga hĩndĩ tũgĩkũra nĩ twarĩ na kĩndũ gĩetagwo ngwatio. Tũgoka kwanyu kũrĩma, tũkarĩma, twarĩkia kũrĩma rĩ, tũkaheo gĩtheri na tũkanyua cai na tũkarĩa na tũgakena mũno, kana tũkarĩa ndũma na ngwaci, na tondũ andũ me hamwe na andũ nĩ makoragwo mena magĩkĩra na hinya rĩ, nĩ ũndũ andũ nĩ makenagio nĩ ũhoro ũcio mũno. Mwathani arogocwo. No he andũ angĩ matarĩ mĩgũnda, haleluya, no nĩ makenaga nĩ kuona ũguo tũreka atĩa, tũreka. Na rĩmwe ũgwata gwitũ nĩ rĩmwe rĩmwe nĩ gwitũ nĩ gwokirwo gwĩka atĩ gũci ngwatio. Na tondũ ithuĩ twerĩ mũgũnda mũnene, andũ a Kiambu matiarĩ mĩgũnda mĩnene, na anake magĩcimba gwitũ, magĩcimba gwa cũcũ, magĩcimba kwa baba, baba mũkũrũ. No he tũmwana tũmwe tuokĩte kũu gũcimba, no ti, no matiarehetwo nĩ icimba, mokĩte tondũ kwĩna airĩtu. No atu, na atu, na mũtumia ũmwe wa mũciĩ nĩ amenyire, akĩmĩra gũkũ ndikanakuo, ũkarigwo atĩrĩrĩ, erwo ndakanonwo kũu nĩ gũcimba kana nĩkĩ. He mũndũ kĩrimũ rĩ, ahota kuona, mwahota kuona ta mũtumia ũcio ekire ũru, no nĩ kuona onire ngoro ya mũndũ ũcio ndĩnoka icimba, yoka nĩgetha agerie gũthũkia kana aka ga thukuru ke hai. Nĩ mwanyita? Rĩu andũ no mone ũgĩka wega kana ũgĩtungata kana ũgĩthiĩ keca kana ũkĩhoya na mahoya manene mũno, ũkahoya nginya umage kĩmũhũyũ kanua, ũgekĩra crusade, nĩ ĩkonagwo tarĩ Ngai ũratungatĩra, no ũngĩkorwo ndũrĩ na ngoro theru, ũcio nĩ wĩra wa mana. Mwathani arogocwo. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda twarie ũhoro na njĩra nguhĩ, ũhoro wa gũtungatĩra Ngai na ngoro theru. Rwĩmbo tũrĩa tuinaga rugaga atĩrĩrĩ, gocai mwathani wa theru rĩu tumĩte iria iriku, rũgendo rũthiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Kĩbungo kĩa mũico kiugaga atĩrĩrĩ, tũikarage na ngoro theru, tũrĩ wĩra-inĩ wa mwathani, kũrĩ thĩna kana gĩkeno, rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo, gocai Ngai witũ, gocai, gocai, gocai mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Atĩ tũikarage na ngoro theru. Na rekei ndĩmwĩre arĩ na arĩ ithe witũ, mũndũ ũrĩa wonaga ngoro no ũ? No Ngai. Na nĩho tũgũcoka twarie ũhoro ũngĩ, wa ũhoro wa ũthingu na ũhoro wa mehia. Ũthingu ũkoragwo ngoro-inĩ. Maũndũ mothe marĩa mega na moru mathugundagĩrwo kĩ? Ũngĩkorwo ũrathugunda maũndũ mega, we wĩ mũthingu. Ũngĩkorwo ũrathugunda maũndũ moru, we wĩ mũndũ ũtarĩ mũthingu. Ũndũ ũcio ũrathugunda wĩ ngoro-inĩ rĩ, ũtarĩ Ũreka ũndũ ũcio rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩramenya kana wĩ mwega kana wĩ mũ. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩthiĩ wĩke ũndũ ũrĩa ũthugundĩte rĩ, andũ nĩguo manjie kuona gĩko, na nĩkĩo gĩtagwo mehia. Mwathani rogocwo. Mehia mokaga nĩ tondũ wa gĩko. Mwathani rogocwo. No hĩndĩ ĩyo ũtagwĩkĩte kĩo kĩu rĩ, andũ matingĩmenya. No mũgĩkũyũ na andũ na andũ angĩ no hihi no mũndeithie rĩ, hĩndĩ ĩyo wena kĩũndũ kĩu ũtarĩ ũreka mehia rĩ, nĩ tugaga mũndũ arĩ na thahu. Andũ matirĩ maramenya nĩ he ũndũ wĩkĩte, no wĩna kĩ? Tondũ ngoro yaku ĩna gĩko, ngoro yaku ĩna imeni, ngoro yaku ti theru. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo Biblia ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, ibuku-inĩ rĩa Isaya 3:10, na nĩtũgũthoma kanini, 3:10. Ha ũhoro wa mũndũ ũrĩa mũthingu rĩ, ũgai atĩ nĩakagacĩra, nĩ gũkorwo arĩa athingu makarĩaga maciaro ma maũndũ mao marĩa maneka. Ha ũhoro wa maũndũ ma ũrĩa mũthingu rĩ, ũgai nĩ atĩ nĩakagacĩra, nĩ gũkorwo arĩa athingu nĩ makarĩaga. Ithatũ, Isaia 3:10, atĩ wĩre arĩa athingu atĩ matikorwo nĩ hinya, nĩ tondũ maũndũ marĩa mekaga nĩ marĩrĩaga matunda ma ciĩko ciao. Bwana asifiwe. Mũndũ mũthingu nĩ Ngai ũmuonaga, mũndũ mwaganu ithuĩ tũmuonaga. Bwana asifiwe. No ngĩthoma ibuku rĩa Thaburi 37 37 rĩ, nĩgetha tũke tũthiĩte biũ rĩ, ibuku rĩa Thaburi 37 37 nĩngũthoma nĩgetha tũcoke twarie ndeto icio ndagĩka nini. 37 37 Thaburi rĩ, yugaga atĩrĩrĩ, bara wega mũndũ ũrĩa mũkinyanĩru, ũrĩa mũrũngarũ rĩ, mũrũngĩrĩru rĩ, ũkĩmuone, nĩ amu ũcio rĩ, ũhoro wake wa thutha nĩ thayũ. Ha ũhoro wa arĩa aremi nĩ kũninwo makaninanĩrio hamwe, arĩa aganu rĩ, thutha wao nĩ kwagio ũkagithio. Mwathani arogocwo. Atĩ ũbare mũndũ mũthingu, Biblia ĩthugaga atĩ ũmũmake, ũmenye ũcio nĩ mũthingu ĩ, ũmwĩkĩre rũri, atĩ mũtũrĩre wake wa thutha nĩ wa thayũ. No ũrĩa mwaganu, ũhoro wa thutha, ũhoro wake wa thutha nĩ kũninanio makaninanĩrio hamwe, na nĩ makagithio, na thutha wao na mũtũrĩre wao wa thutha nĩ kũninanio ũkaninanio kana wagithio kĩene. Mwathani agatũririkania atĩrĩrĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ nĩ twĩtaga Akristiano rĩ, tũtungataga Ngai nĩgetha tuonwo nĩ andũ ĩ, kana tuonwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ndĩrathiaga ngerorera andũ rĩngĩ arĩa mahunjagia na makĩra andũ marehe mbia kũrĩ o, atĩ nĩ mekũrathimwo. Na he mũthuri ũmwe ũrakuire Kenya, ũrahunjagia, na rĩga niĩ ndindera mũndũ atĩ nĩ ekũrathimwo, na ndindera andũ mandehere mbeca, na ndĩcirie ũhoro ũcio mũno tondũ ndĩkĩmũĩ. Na ngĩũria arĩa othe moka makĩra andũ rehei mbeca, matirĩ nginya makĩra andũ thukuru ona kĩ, no mũndũ oigaga nĩ wa kĩ, nĩ wa Ngai, na arahunjia Ngai. Andũ makoneka tarĩ kĩ, tarĩ Ngai maratungatĩra ta Amazia. Ũrĩa twathomaga nĩ tũtiota atĩ onekaga ekaga maũndũ monekaga ta me kĩ, ta me mega, ta tarĩ ma ũthingu. Ũkona mũndũ tarĩ Ngai aratungatĩra, no ti Ngai aratungatĩra, aratungatĩra nda yake. Mũndũ ũkona nĩ gwĩka areka maũndũ manene, ona andũ manathiĩ, ona andũ nĩ manathiĩ, ũkona mũndũ nĩ oka na indo, nĩ aheana, na akauga biringi na coro, mũkĩmuona eka atĩa? Akĩheana. No he kĩndũ arahitha, arenda ũrĩa mũmuonaga rĩ, mũtige kũmuonaga ũguo, nĩgetha biacara yake ndĩkae gũthiĩ thĩ hihi, nĩgetha customer ciake cione mũndũ ũyũ nĩ mwega, no rĩngĩ nĩ mũndũ nĩ mũragani kana hihi nĩ mũici kana mũtunyani. Ona arĩa matũraga marĩkĩtwo gwa thirikari Kenya rĩ, na mathiaga Matanakũnengera taito ya mũgũnda ũkamanengera kĩndũ kĩnini rĩ, githĩ gũtigũtunyana? Tondũ warega kũmanengera matingĩkũnengera taito. Wathiĩ gwĩta survey oke rĩngĩ onanie harĩa gĩtoka kĩrĩ, na nĩ mũndũ wa thirikari, no makati ũmũhake rĩ, na warega kũmũhaka ndegũka rĩ, na andĩkĩtwo arute wĩra ũcio rĩ, gĩtiguo gũtunya aragũtunya ũcio. Rĩu kona rĩngĩ mũndũ ta ũcio nĩ nĩ mũndũ wa Ngai na ahonokete, ona rĩmwe amwe nĩ mathiomaga, no hĩndĩ ĩrĩa atĩ gwĩka kĩũndũ nĩ egwĩka kĩũndũ nĩgetha andũ mone tarĩ mũndũ mwega, nĩgetha ahingũre kabiacara maingĩ, ona ng'ania rĩ, nĩ ateithagia andũ na kĩndũ tũkũgũre kĩ gatuka-inĩ gake. No ti Ngai maratungatĩra, no mũbango menaguo nĩgetha metongie. No Ngai hatirĩ handũ arokĩra. Ngai nĩ ta ahũthagĩrwo tarĩ gĩthitũ. Mwathani rogocwo. Ngai ahũthagĩrwo tarĩ gĩthitũ nĩgetha mũndũ akĩhũthĩre ona mũnyaka kana nĩgetha atonge, no ti tondũ nĩ Ngai. Nĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũratungatĩra Ngai, tweciria ũhoro wa mũndũ ũyũ wetagwo Amazia. Amazia rĩ, atĩ athamakire mĩaka 27 Jerusalemu, na agĩka maũndũ marĩa monagwo magĩrĩire rĩ nĩ Jehova rĩ, no ndamekire agwatĩirie na ngoro yake rĩ. Twĩrutaga atĩa na ndeto ĩyo? Atĩ no tũkũruta wĩra wa Ngai tũkaruta na ngoro theru. Andũ no mae kũmenya ũrĩa ũreciria, no nĩ maronaga ciĩko ciaku, na Ngai nake nĩ onaga ngoro yaku. No kĩrĩa kĩ bata mũno na kĩrĩa kĩa goro mũno nĩ kũmenya atĩ Ngai nĩwe ũkaheana muoyo, na Ngai ndarĩagĩrwo ng'ũrũ. Ngai ndahenekaga. Mũrori wa Isiraeli ndũngĩmũhenia, tondũ we nĩ Ngai na gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ kĩahithwo maitho-inĩ make. Ona ithuĩ tũkorwo tũng'aũranĩtio gũtĩ mbere yake tũhuana gĩcicio, nĩguo twĩragwo atĩ ona kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ witũ ta gĩcicio. Rĩu rĩ, hĩrĩa tũratungatĩra Ngai, rĩngĩ tũkorwo twĩ na ngoro theru. Nĩ ngwĩraga andũ a rũcinĩ mũthenya ũmwe hĩrĩa ndabangaga gwĩkwo kũhikania, mwathani athire akĩnjarĩria, akĩnjĩra tondũ nĩ twahunjagia mũthenya wa Kirithimathi, tondũ gĩcagi kĩrĩa twakũrĩire, mũthenya wa Kirithimathi nĩ kwa njohi nĩ yanyuagwo nginya nĩ ihĩĩ. Ũgakora kambĩ we ĩnegenetwo, andũ marũire kũu nginya mĩciĩ, tondũ rĩu andũ angĩ matinyuaga njohi. Nĩ mekire atĩa? Nĩ manyuire rĩngĩ. Andũ nĩ mokire meka maũndũ mangĩ, nĩ matunyanire ahiki, angĩ nĩ matunyanire atumia, maũndũ ta macio ũguo, angĩ nĩ marumanire. Rĩu gũgakorwo kwĩna ngũĩ nyingĩ mũno. Twĩna anake angĩ tũkorwo tũtahonoka nao rĩ, nĩ twahunjagia kambĩ hĩndĩ ĩyo o mũthenya wa Kirithimathi, nĩgetha andũ arĩa maroka ona kũrũra rĩ, makaigua he Jesu wĩkuo ũhonokanagia na nĩ heanaga muoyo. Matie kuona o andũ aya marorũra kuma marĩa rĩu. Na nĩguo ndoragia mwathani atĩ rĩu mwathani, tondũ Christmas nĩ yakinya ĩngĩ rĩ, ũkwenda njĩke atĩa? Mwathani akĩnjĩra nĩ wega ona arĩa matarĩ wega atĩa ũkamahe. Rĩmwe tugaga atĩ tũrakĩheana kanitha-inĩ na gĩkundi kĩa matha kana kĩa ngioni kana kĩa maithe gĩgatwarĩra andũ arĩa matarĩ. Mwathani akĩnjĩra, "Ca thiĩ ũgũre kĩndũ." Ngĩthiĩ ngĩgũra tũindo, ngĩkĩra kĩrĩa kĩmbĩrũ-inĩ kĩrĩa kĩa mĩtu ya kũririkana kĩnyamũ kĩrĩa kĩa mĩtu ya ngima kana kĩa ya ngano kĩ mĩingĩ, nĩ gĩathiaga gĩgekĩrwo indo nyingĩ. Ngĩthiĩ ngĩgũra tũindo, ngĩkĩra hau ũguo. Mwathani akĩnjĩra, "Twarĩra ng'ania." Ndato ndakinya mũciĩ, tondũ ndakinyire ũtukũ rĩ, mũthenya ũyũ Kirithimathi rĩ, ngĩthiĩ kanitha-inĩ, tondũ o Kirithimathi Kenya nĩ tũthiaga kanitha, katiguo? Ngiuga ngĩtwara kamũrigo gaka ndagũrĩte. Mũtumia ũcio arĩ wa ndigwa na atigĩtwo na twana tũnini mũno. Ngĩthiĩ ndahũra hũndi gwake, ngĩkora twana tũikarĩire haha mũhu-inĩ tũkĩinaina ũguo. Ngĩhũra hũndi, ngĩmwĩra, "Mũrĩega ĩ, eha mamu wanyu nĩ athiĩ kũhoya mwaki?" Mwathani rogocwo. Ngĩmwĩra, "Nĩ mũnjũĩ?" "Ii, gĩtwo hunjagia nake, ĩ gĩtwo mwanake ũrĩa hunjagia." Ĩ no matianjĩrĩte rĩtwa rĩake, no nĩ mamenyire. Ngĩgucia ngĩũka na kĩo, ngiuga atĩrĩrĩ, "Ĩno nĩ thigũkũ yanyu ĩ?" Oka rĩ, ngĩmwĩra mũmwĩre nyuma haha, na ndakĩmũtigĩra gathigũkũ ona itiumĩte hau tondũ ndĩrakũmahoera rĩ. Mathire magĩtumũra, makĩona he mũgate, yarĩ mĩgate ĩrĩ, makĩoya mũgate makĩanjia kũrĩa. Mwathani rogocwo. No na nĩ magĩkire magĩkĩra nyina, na ũhoro ũcio nĩ Ũhoro ũcio nĩ wacokire ũkĩanjia gũtenderio. Haleluya. Atumia a itũra makĩanjia kuga atĩrĩrĩ, he ũrareherwo ũrareherwo indo nĩ mũndũrũme, ehe, mũndũrũme akũrehera indo ndũnamũria kĩrĩa kwendaga. Andũ makĩanjia gwĩka atĩa? Kũnyorokia na gũtenderia atĩ mũndũrũme ndangĩtwarĩra kĩ mũtumia wa ndigwa kĩndũ atarĩ kĩndũ are ndeto igakĩhoranio. No Bibilia ĩranjĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twĩ wĩra-inĩ wa Ngai tũkarutaga wĩra na twĩna kĩ? Ngoro theru. Andũ marona ũndũ weka, handũ ha mone ũndũ mwega rĩ, nĩ tondũ matũraga na andũ aganu rĩ, meciragia ona we ũhana ta kĩ? Tao. Kana andũ nĩ magane kana mekwĩra megwĩka, hiyo sio shauri yako. Hiyo ni shauri yao. We ongorwo nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo, ũrute wĩra ũrĩa Ngai agwĩtĩire, na ũrute na ngoro theru. Ũrute ũtarĩ na ũcuke. No ti kũruta tarĩ kwĩyonania ũreyonania. Nĩ tondũ mũcirithania ekuo. Mũcirithania ũrĩa ũgatũhe muoyo, e muoyo. O ta ũrĩa Ayubu oigire, nĩ njũĩ mũngũri e muoyo. Na nĩ akarũgama thĩ ĩno. Ona mwĩrĩ ũyũ wakwa warĩkia gũthiĩ na ikundi ciakwa ciarĩa nĩ njũĩ no ngamuona. Na nĩ niĩ ngamwĩrorera na maitho makwa na ti mũndũ ũngĩ. Ũcio mũcirithania wa kĩhoto nĩwe ũgatũhe muoyo. Na mũcirithania ũcio wa kĩhoto nĩwe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtigĩra. Mũcirithania ũcio wa kĩhoto nĩwe wonaga ngoro citũ. Nĩwe wonaga muoroto na mathugunda ma ngoro citũ. Tũgĩka maũndũ maya tũreka, akorwo nĩ arona kana nĩ magĩrĩru kana ti ma ti magĩrĩru. Andũ no maige hĩ nĩ tũrona ng'ania nĩ araruta wĩra mwega. Makĩũ tũrati eka maũndũ monekaga ta me mega no ti me na nĩguo ngũririkanagia andũ andũ a gĩthomo gĩkĩ na ũhoro wa kĩrĩa wa ona mũcukani ũrĩa mũcukani athiĩ agĩthita agĩcuka Ayubu kwĩ Ngai. Nĩwe mũcukani rĩtwa rĩake nĩ kĩ? Nĩ ithe wa maheni kana tiguo? Na mũndũ wa maheni no arathiĩ gwĩ ithe witũ gũcuka kĩ? Ayubu. Na nĩguo mũthenya hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ mũciĩ ndĩrathoma ngũrio kiugo atĩrĩrĩ, nĩ ũgwĩciria Wangatia mũcukani no athiĩ ere ithe witũ ũhoro waku wa maheni ithe witũ amwĩtĩkie? Eh? Mũcukani ũrĩa wĩtagwo ithe wa maheni oke gũcuka kũrĩ ithe witũ, ithe witũ amwĩtĩkie? Aca. Na nĩkĩo njĩraga andũ hĩndĩ ĩrĩa tũkũruta wĩra wa Ngai tũtige gũtinda tũkĩgoca ngoma, tũrute wĩra wa kũgocithia kĩ? Ngai. Tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa ona hĩndĩ ĩrĩa tũkarũgama mbere ya Ngai, mũririkane he mũndũ twĩtaga tugaga nĩwe mũtũciri nĩwe nĩwe mũtũcirĩrĩri na nĩwe Jesu, nĩwe wakiri witũ. Hĩndĩ ĩrĩa ngoma araiga nĩwekire nĩwekire, Jesu akaiga ĩhĩ nĩndamũthambia na thakame yakwa. Bwana asifiwe. Nĩndamũtheririe, nĩndamũkũrire, nĩoheirwo, Mwathani arogocwo. Akĩra ithe witũ ũcio nĩ ndamwoheire nĩ tuaine nake nĩ aherire nĩ ndamũthambie na thakame. Haleluya. Ũcio nĩ wĩtagwo advocate kana mũtũthaithanĩrĩri. Nake mwana ũrĩa ũngĩ ũcio ithe wa maheni eho agĩtũcuka na agĩtũigĩrĩra igenyo agĩciria nĩ tweka atĩa, nĩ tũgũcirithio nĩ Ngai. Nĩ ũkorwo ndũire na Jesu na ndwĩrirĩte, rĩu ona wakiri waku ndangĩhota gũgũteithia. Nĩ Mwathani arogocwo. Nĩ handũ nginya ona ũngĩnyita wakiri wĩra mwega matangĩmateithia kũringana na ũrĩa ũhuana na cira waku ũrĩa ũhuana. Koguo nĩ wega tũhoe Ngai atũteithie kũmenya atĩ Ngai ũcio tũtungatagĩra atuonaga nginya akona ngoro citũ thĩiniĩ, akuona akona muoroto na kĩrĩa mũno Mwathani agatũrĩhĩra kana atũcirithie nakĩo nĩ muoroto wa maũndũ mamwe mothe twĩkaga. Ingĩkorwo njũkaga gũkũ nĩgetha ngeithie pastor, ndirĩ na kĩrathimo na ndirĩ na mũcara. Ona kaba ithiĩ thire nakuo kũrĩa nyama na athuri arĩa angĩ, handũ ha gwĩka atĩa? Kwĩyonania. Twatirĩ kĩrathimo. Ũngĩkorwo ũroka nĩgetha wone andũ arĩa angĩ, ĩno no ta irabu icio ciĩtagwo cia social hall. No ũthiĩ social hall ũikare kũu ũguo, mũine ndaci, mũine kĩrĩa muombogo kana kĩrĩa kĩ kana nguru kana gĩjukia kana whatever. Kũu no ũkene, no wenda kũrĩa mũrĩe na na nĩ ũkũgĩa na kĩrathimo kĩrĩa kĩheanagwo nĩ andũ acio. No woka haha ũmenye atĩ Ngai ũcio tũtungatagĩra, Onaga ciĩko na akona ngoro. Ona arĩa maratungata mũndũ agĩũka gũkwĩra atĩ nĩ aratungatĩra Ngai, tũhoe Ngai atũteithie nĩgetha tũgĩe na roho wa gũkũrana kana mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩna ngoro theru, tondũ Ngai ndathiaga akaguũrĩria mũndũ. To mũhaka ũkorwo wĩ mũthomu nĩgetha ũmenye mũndũ ũyũ ti wa Ngai, kana tiguo? Ngai atwĩraga atĩrĩrĩ, ona ng'ondu ciakwa nĩ cimenyaga kĩ? Mũgambo wakwa. Nĩwe ũhotithagia kũmenya, nĩwe ũhotithagia ng'ondu kũmenya mũgambo wa mũrĩithi ũrĩa mwega. Ũngĩkorwo nĩekũhotithia ng'ondu kũmenya mũgambo wake rĩ, ĩ ithuĩ tũmbĩtwo na mũhiano wake. Ũgwĩciria Ngai no arekererie tũkora atĩ atĩ tondũ kĩmũndũ nĩkĩoimire na kũu kĩranjia kũringa ciama kana kĩanjia kũgweta rĩtwa rĩa Ngai gĩtarĩ na ngoro theru tũkĩrũmĩrĩre. Gũtirĩ mũndũ wa kũra ũkora, gũtirĩ mũndũ wake ũkora tiga wa wa gwĩte. Na nĩkĩo mũgĩkũigire atĩrĩrĩ, wa kũra oraga ona kĩigua ona ĩga na ndaiguaga ciĩgamba, na wa kũra ndatũngaga, tondũ ona hĩndĩ ĩyo atũngana ona atũngana mũndũ mwega ona aheo ndeto no areka atĩa? No aramakararia kũu ndarĩ wa ndũgũ. Ona aigua ciĩgambo, ciĩgamba nĩ mĩgambo, nĩ arerwo tiga, no areka atĩa? No gũthiĩ arathiĩ. Ũguo mwathani witũ nĩoĩ ona wakũra no akora, tondũ mũri ndaiguaga ciĩgamba, ona mũkui ndaiguaga ciĩgamba, na akwa ndatũngaga andũ. Kũu Ngai arotũteithia tũgĩe na roho wa gũkũrana, tondũ Ngai nĩwe ũheanaga roho ũcio, na ndaheaga mbarĩ fulani kana kabira fulani, aheaga ciana ciake ciothe. Nĩgetha tũgĩtungatĩra Ngai, andũ magatiga kuonaga o ciĩko, no makamenyithio na makamenya atĩ andũ aya ti itherũ nĩ a Ngai. Tondũ kwĩ andũ aingĩ mũno mekuo gũkũ, mokaga magacaria nginya andũ aitũ, makamera kana nĩ ndĩrarĩirio nĩ Ngai. Kana ti mũtirĩ mwaigua ũguo? Ngai nĩ aranjĩrire. Ngai agĩũka agĩthiĩ kwĩ mũndũ ũcio ũtoĩ rĩ, araregire kũhũthĩra nĩkĩ kana ahũthĩre mũndũ ũĩ? Na maita maingĩ ũngĩthoma Bibilia ĩno, Ngai ndagakũrehera mũndũ ũtoĩ. Ona okorwo nĩ kairĩtu ka wĩra, nĩko kau mũtindaga nako hau ũnyararĩte, nĩko geka atĩa? Gako gagakwĩre ũhoro. Ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra. Ũthome Bibilia ĩno, na agakorirwo ũhoete mũno mũno mũno, ũhoete na gũtirĩ mũndũ ũngĩ gĩcagi gĩa kwanyu Ngai agũtũmĩre mũthuri kana mũtumia. Hĩndĩ ĩyo Ngai no arute wĩra ũcio. No hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo wĩna andũ kũu, tiga gwĩtĩkĩra kũiguaga andũ maiga atĩ nĩ marĩrio nĩ Ngai, ũkanjia kũmarũmĩrĩra, ti tondũ nĩ maroneka ta mareka maũndũ mega, marore wega ũrore kana nĩ Ngai maratungatĩra. Rekei tũhoe. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwega, hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo Mwathani tũgĩgũtungatĩra na mahinda marĩa mothe tũraruta wĩra waku nĩ tũgũkũhoya Mwathani tũteithie tũkorwo tũrĩ na ngoro njega. Ona andũ aku Mwathani hĩndĩ ĩrĩa maratungata reke mangĩtĩkĩrĩka nĩ andũ aku Mwathani, ona ũtungata wao Mwathani ũngĩwĩtĩkĩra Mwathani. Kĩmahe wega waku Ngai na ũmateithie kũrũgama kĩo gĩaku nĩgetha ũtungata wothe waku Mwathani ũgĩkorwo wĩ mũgima, andũ othe matungatagwo Mwathani makagoca rĩtwa rĩaku Ngai. Tũkahoya kanitha waku mũtheru ona arĩa matungatagwo na arĩa matungataga o Mwathani harĩa mũndũ angĩkorwo anyitĩte mũro Ngai ũngĩmũteithia. Angĩ nĩ mainaga, angĩ makahunjia, angĩ makarutana, angĩ magathondekana, angĩ magatarana, o harĩa Mwathani mũndũ ũhete kĩrĩa mũro waku wa wĩra wa kũruta Ngai. Ũngĩmũhe wega waku Ngai na ũtugi waku nĩgetha makaruta wĩra ũcio nĩgetha kanitha waku wagĩre na wagĩrĩre ma na rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Nacio ndungata cia Mwathani ciathikĩrĩria ũromateithie Mwathani kũrũgama wega na kũruta Mwathani wĩra waku mena ngoro theru. Na ũmahe roho waku wa kũmateithia na kũmatongoria nĩgetha maikarage wega ona mehande wega. Na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo hana cokia ngatho. Amen. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Kĩu nĩ kiugo kĩnene twaigua, tũmenyage maũndũ marĩa mothe tũreka, tũreka nĩ ũndũ wa kĩ kana tũrameka nĩ ũndũ wa Ngai. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda tũmenye ndeto icio twaigua nĩ cia gũtũtwara na mbere. Kiugo kĩrĩa gĩothe waigua, ĩkĩraga kiugo kĩu ngoro-inĩ yaku nĩ tondũ maũndũ marĩa ũgacemania namo, waya kũririkana kiugo kĩagwetirwo nĩ mũhunjia kiumia, na kiugo kĩu gĩgũkũre kana gĩkũhĩtũkie handũ ũngĩgũire magerio-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũina, nĩ tũkũruta mĩhothi kana kĩrĩa tũrehire mbere ya, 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 ya tũrehire nyũmba ya Ngai. Nĩ tũ ithuothe no tũrute mbeca na tũhũthĩre Cash App ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ dollar sign EGWC na 2 EGWC dollar sign EGW2 nigetha iyo ni wekira hau ni gũkũrehera haria tũhũthagĩra na Cash App no ũtũme nayo. PayPal ĩkoragwo ĩrĩ paypal.me stroke Ebenezer 77 na mũndũ ũngĩenda nake gũtũma mbeca na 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 bothita kana kwenda gũtũma na ithandũkũ rĩa marũa kana kwenda gũtwarĩra harĩa tũkoragwo ithandũkũ ritũ rĩa marũa rĩkoragwo rĩrĩ 8 rĩkoragwo rĩrĩ 9118 Berea Road na nĩ Baltimore Maryland 21236 na ũngĩkorwo nĩ ũkoragwo na CQ bengi ya CQ member number ya CQ ĩkoragwo ĩrĩ 819483 ũngĩthiĩ kũu nĩ ũkũiga ceki yaku na nĩ gũkinya kanitha-inĩ. Rekei tũrute mĩhothi ĩrĩa tũkũruta na tũkorwo tũkĩina rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo atĩ Isaya ndungata ya Jehova nĩ ĩrire hinga ici na roho rũkorwo rwĩ namba 55 ingĩririkana no ngwĩciria nĩruo. Oh ĩĩ Isaya ndungata ya Jehova nĩerire hinga ici na roho mũnene hagia Ngai na tũnua na ngoro cikaire kũraya na Ngai menyai Ngai ndahenekaga tondũ ti mũrũ wa Adamu nĩoĩ mĩthiĩre yanyu inyuothe na akamenya meciria ma ngoro cianyu. Ngai ena marakara manene nĩ ũndũ wa andũ arĩa mũre magarũrũkĩire mĩhianano na kũruma Roho Mũtheru wa Ngai roho egũthaitha andũ othe akamera tiganai na mĩhianano mũhoe Ngai ũrĩa wamũmbire na nĩarĩmuragĩria mbura na riũa torĩa mbura yonanagia mbeũ iria ithe tĩri-inĩ nĩ andũ noguo roho akonania meciria marĩa maithe ngoro cia andũ cirai roho egũthaitha andũ othe akamera tiganai na mĩhianano mũhoe Ngai ũrĩa wamũmbire na nĩarĩmuragĩria mbura na riũa torĩa mbura yonanagia mbeũ iria ithe tĩri-inĩ nĩ andũ noguo roho akonania meciria marĩa maithe ngoro cia andũ cira-inĩ. Baba nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa indo iria ciarutwo nĩ andũ aku ũrocoka kũmarathima ona kũmeka wega mwathani we nĩwe waheana Ngai witũ nĩ ũndũ andũ aku nĩ makwenda na rĩu ndakũhoya o ũmwe wao waruta mwathani ũcoke kũmaririkana na kũmeka maũndũ mega nake ũrĩa ũtanaruta tondũ ndauma kĩndũ gĩa gũkũrutĩra baba kĩmahena nĩgetha nyũmba yaku Ngai wakwa yonage gĩa kũrutĩrwo rũciũ mwathani meke wega nĩ tondũ irathimo ciaku wĩranĩire na we ndũhana mũndũ Ngai twagĩkũrathima na twagũcokeria ngatho na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Ndiũĩ kana kwĩ mũndũ wĩna ũira ũkwenda kũruta ũira angĩkorwo he mũndũ ũkwenda kũruta ũira no ndĩmũhe ndagĩka icio kana rwĩmbo angĩkorwo gũtirĩ nĩ tũgũkĩrũgama na nĩgetha tũrĩkie gĩthomo. Amen. Amen. Baba nĩ kũrathima ndarathima andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe na rĩa mũriũ ndakũhoya Ngai witũ andũ aya nĩ tondũ nĩ twaigua kiugo gĩaku gĩcoke gũtũtwara na gũtũrathima ona gũtũtungata Ngai wakwa tũgĩcoka kuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ baba twarana na ithuĩ Ngai wakwa kiumia gĩkĩ tũtwarana na ithuĩ twĩke maũndũ mega no twĩrathimĩre Ngai witũ ũroririkana ũmwe witũ wĩ gĩikaro gĩkĩ na nĩgetha meciria maitũ makorwo morotithĩtio harĩ we Ngai ndagĩgũthaithĩra Andũ aya makiumagara tuĩka riumagarĩro rĩao, Ngai witũ, na ihũndũkĩro rĩao. Ũromatirĩra gĩthithi gĩaku, Mwathani. Wega waku ũrotuĩka wa kwarĩra gĩthithi ithithi ciao, Mwathani. Matirĩra gĩthithi maũndũ-inĩ marĩa mothe mekũgerera. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ kũndũ, Ngai witũ, matigire kũrĩ na thĩna, harũka kuona nĩgetha ũcoke ũmateithie, na nĩgetha kiumia gĩkĩ gĩothe meyonere ũtugi waku. Twagũcokeria ngatho na twakũrathima, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na rĩu hingo ciothe tene na tene. Amen, amen. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega.